Nĩ mũbango wambĩrĩirio nĩguo kũnyihiria mũrĩmi mũnini thogora wa mũtũrĩre. Amwe yao marĩ aikari a ituura rĩa ndigu-ini kaunti ya Kiambu. Gũkũ mũtũrĩre wa aikari ũgarũrũkĩte na njĩra nene na matingĩgerekania na hau kabere rĩrĩa matũire mathĩnĩkaga. Ndaikarĩte ihinda inene andũ angĩ makanjĩraga tũthiĩ tũka-apply kwa rũni, thitima rũni. Niĩ ngamera ndingĩhota tondũ ndirĩ na kĩndũ ingĩhota kũnyita nyendie nĩgetha hotage kũrĩha rũni rũu. Kũringana na ũrĩa tweragwo twakunyagĩrwo nĩ arĩa makiugaga nĩ tweragwo atĩ nĩ irarĩhwo tũnini. No rĩu niĩ nĩnyonaga hakwa korwo nĩ niĩ ndĩ iki bado mũrigo ũcio no ũngĩarĩ mũritũ. Mwago wa gũkinyĩrwo nĩ thitima wekĩrirwo mũhũri thutha wa president gũcera itũũra-inĩ rĩao hĩndĩ ya kũrugũria thitima ici. Ũgakora rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩ mũruge tene na mũkome tene. Ũguo na homework rĩngĩ na rĩngĩ twekagĩra rĩngĩ mũthenya gũtanatuka. Ũgakorwo rĩngĩ gũtikĩrĩ na maguta mau ma tawa, mĩthomere yao ĩgakorwo ĩrĩ mĩritũ. No thaa icio na matitindaga magĩbocwo gwĩka okorwo nĩ homework, gwĩka studies ciao. Na kuona nĩ mũbango wa kũhũthĩria akenya mũtũrĩre, gũtirĩ kĩndũ marĩhagio na nĩ mahotaga kũrĩha mbeca nini iria mabataraga o mweri cia gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na kwamũkĩra thitima. Mbanjeti-ini ya mwaka ũyũ thirikari ĩigĩte keheri ciringi bilioni imwe iria iratanya gũkinyĩria akenya makiria ma milioni igiri hinya wa thitima. O gũkũ ndigu-ini kũrĩ mĩciĩ ĩriganĩtie na arĩa marĩ na thitima nao no mwĩhoko marĩ naguo. Mũtũrĩre wa andũ marehokanio gũkinyio mũthia nĩ mũbango wa kerĩ wa last mile wa gũkinyĩria akenya thitima. Ngĩigua ndĩkĩrĩ o thutha tondũ rĩrĩ andũ arĩa angĩ makĩona maũndũ ndirona, rĩu ongo nĩ mwaki ta ũcio nĩndakora nĩ wa kũgũra, rĩu ona gativita gaka gatirakĩona, na nĩ njagĩrĩirwo kuonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mũbango-inĩ wa mbere akenya milioni 1.5 nĩo marĩ itari-inĩ rĩa gũtambĩrio hinya wa thitima. Kĩgĩna-inĩ kĩrĩa thirikari ĩigĩte keheri gũtigĩrĩra akenya nĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima, aikari a ndigu-ini marehoka marĩ itari-inĩ rĩu rĩa akenya milioni 2.5 arĩa maratanya gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ thitima na makehoka atĩ nĩ mekũgunĩka kumana na kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ ndigu-ini kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa njihia.